Rĩu thutha wa Simon Kibe ũrĩa ũrehaga tabarĩra ya njera-inĩ citũ tabarĩra ĩngumo mũno kũrĩ Inooro TV. Thutha wa Simon Kibe gũkorwo akĩreha story ya mwanake ũgwĩtwo Dennis Kimani, story ĩrĩa ĩgĩtigĩte akenya na maithori magĩkaĩra kĩhoto kĩa mwanake ũyũ Dennis Kimani ũrĩa wohetwo mwena wa Naivasha where he is serving a sentence of 15 years. Dennis Kimani nĩ akorirwo akĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 15 na aumbũrĩte atĩ aranjirie kĩoho gĩake mweri wa gatano nĩguo arakorirwo akĩanjia kĩoho gĩake. Athitangĩtwo na mahĩtia ma gũkorwo atumĩte ndũgũ na mũirĩtu underage a minor in Kenya, that is against the law, o ta ũrĩa kĩũĩ. Oho nĩ akorirwo agĩthitangwo na mahĩtia mangĩ. Na mahĩtia maya Dennis Kimani akĩregana na mofiu. Dennis Kimani agĩthing'ĩrĩria atĩ he never did it. Dennis Kimani agĩthitangwo na mahĩtia ma gũkorwo atĩ nĩ akorirwo akĩonana na mũirĩtu ũyũ kĩmwĩrĩ, whereby he has been accused of rape, na nĩguo gwacũngĩrĩirie Dennis Kimani gũkorwo akĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 15 na he is currently in prison serving his sentence. Na nĩ arakorirwo akĩrehwo njera-inĩ citũ tabarĩra-inĩ ya njera-inĩ citũ. His story was aired by Simon Kibe. Rũgano rũrĩa rũtigĩte akenya na maithori makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Rũgano rũkoretwo rũgĩtrend mũno na gũtiga akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno, pushing for another hearing, kana ciira ũyũ ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio rĩngĩ. Ciira ũyũ wa Dennis Kimani makĩhoya ciira ũyũ ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio rĩngĩ, na oho makĩhoya kĩhoto kĩa Dennis Kimani ũrĩa ũrakorirwo akĩhotwo na kũrĩra maithori ma ruo na kĩeha kĩnene mũno. Na rĩu Simon Kibe nĩ arĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yatiga akenya mena mwĩhoko mũno. Akenya magĩkũngũĩra ndeto ici Simon Kibe akorwo akiumbũra. Simon Kibe has shared this akiuga atĩ nĩ arona hena ũtheri. Ũtheri nĩ ũkuonekana ica ikuhĩ. Soon enough, there shall be light on Dennis Kimani's case. Na Simon Kibe akiuga atĩ thank you for the love and support. Hena ũtheri ũkuonekana ica ikuhĩ. Simon Kibe akiuga atĩ soon enough, there shall be light on this case ya Dennis Kimani. Oho agĩcokeria akenya ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ũrĩa makoretwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩrũĩrĩra kĩhoto kĩa Dennis Kimani. The love and support. He has been receiving so much love and support all across the country. Akenya nĩ makoretwo makĩonia ciira ũyũ wa Dennis Kimani so much interest na makĩendekithia kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩkĩonekana. Na Simon Kibe nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkiuga atĩ hena ũtheri ũkuonekana ica ikuhĩ, na soon enough there shall be light on this case ya Dennis Kimani. Akenya magĩkiuga rĩu nĩ metereire na mena mwĩhoko atĩ Dennis Kimani nĩ egũkorwo akĩona kĩhoto gĩake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.